Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media, na kwa ihinda riri hurite kambi kundu kuikaine ta Juja tauni hahoguo handu hoikaine ta Maithori supermarket, imwe ya supermarket iria irakorirwo ikianangwo na igithukangio muthenya wa ira ni nyanake iria cirakoragwo cikirurungana muthenya wa ira, na kuringana na amwe a ikari aria tukoretwo tukiaraniria nao marakorwo magitariria wanangiki uyu kana nyanake iria ciragikoragwo cigika mitugo ino ni andu matoikaine, ni andu maumite kundu kungi nao makihoya thirikari gukorwo makirugamia mirurungano ino ni tondu ahuri biashara no Hathara marakorwo magitara thutha wa mirurungano o yothe iria iragikorwo ukihanika haha Juja. Hari na duka ithatu iria ciriganitie na supermarket ino ya Maithori supermarket iria iragikorirwo igibunjwo ari hamwe na furniture shop odumwe na duka imwe ya M-Pesa ira iragikorwo igivunjwo no kuringana na ene kindu kiwikane M-Pesa yo marauga gutire na wanangiki onomwe uragikorirwo ugigikika tiga o indo ciragikorirwo cigithukangio muno no inde gutirakiri na mbeca iragikorirwo cigikio kuona ni makoretwo makuite indo ciao ciothe kana mbeca ciao ciothe na oho magitariria na kuga ati no indo cia thiini iragikorirwo igikiunagwo ari hamwe na cameras na indo ingi cia thiini no gutire kindu kiragikorirwo igikio nayo shop no wanangiki ni tondu matingirahotire gukorwo magikuwa kindu kiuikaine ta ite kana itanda mwena uyu mudangoro ngikuhiriria haha uguo otogora gikorwo kiona aya ni amwe aria marutaga wira thini wa duka ino ya Maithori supermarket makirurungana haha uguo gukirorera uria maundu magikihana na yakorwo gukirikana ati murango uyu ni uragikoretwo ufujitwo wothe uracokire gukorwo ugikirwo mathaini ma utuko na utogora kiona andu aya othe me haha amwe ni aruti wira supermarket ino na ari angi ari aikari o wa guku makirorera uria maundu makihana na tugakihoka Ngai ni agukorwo agigiteithia ni tondu maya ni maundu marakorire ahuri biashara aya muthenya wa ira riu magitigwo magitara Hathara ya mamilioni ma mbeca. Reke korwo ngiarariria na amwe aikari aguku nigetha hi magikorwo magitutariria uria maundu maragikorirwo magithie na mbere muthenya wa ira na kwa ndagika no gukorwo ngigukiria ngina mwena uri ungi mwena wa bara togora gikorwo kiona guku bara mwiroreri ni cigithukangite muno na ni tondu wa hi miaki iria iragikoretwo yakitio muthenya wa ira nikio uragikorwo ukiona bara uguo ihana. O niguo mwiroreri Juja kuhana na indi mihango ya ukui yothe ni irikitie gukorwo igicokereria ngari ni irakorwo igithie kama kawaida tiga ho hihi biashara imwe andu marokire gukorwo magitungwo niki makona kigagayo thutha wa maria maragikorirwo makihanika no kwa ndagika ino ukui miena yothe ni urathie na mbere o ta mutugo. O niguo mwiroreri Juja kuhana thutha wa mirurungano ya muthenya wa ira na iria irakihanikaga ari muthi wa saba uguo niguo barabara cihana mwiroreri kundu kuikaine ta Juja na nituragikorwo tukiona ira ni kurari na wanangiki munene muno na muingi muno barabara ni irakoretwo cigicinitwo no tha ici biashara iria citanagikorwo cikihutio ni ndirona ni ikoretwo igithie na mbere o ta mutugo na andu ni mathiete na mbere na gukorwo magikiruta biashara ciao kama kawaida. Yes, goko ni kundu kuikaine ta Juja mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media na niguo gukihana ira ni kurari na miaki irakitio mingi muno no riu maundu ni magirite gutire na wagagu o wothe ukirikuo tigari hihi ni andu riu maragikorwo magigicokereria biashara-ini ciao aria maragikorirwo makianangirwo indo ciao riu ni marikitie gukorwo magicokereria nigetha
maundu magikorwo magigicokereria ota mutugo. Na nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩrathũkio mũthenya wa ira nĩ maabitha a borithi na aragĩkorwo agĩgĩkua hihi nĩ ũndũ wa hima ũrĩa marĩgĩkoragwo magĩgĩka. Yes, ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe a aikaria gũkũ makorwo magĩtũtarĩria hihi biacara ciao cihana atĩa na ũrĩa maũndũ maragĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere gũkũ. Nini yo? Wala wa kwanza walipatanga screens na nini na feed. Masha wanapata food na suitcase. Yawa shwari. Hizo ni nini vitabu? Ni manguo. Wamemaliza suitcase? Wa TV ziliisha. Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media kunyite ugeni na ndagika ino ti kundu kuikaine ta thutha na thutha wakwa ni thutha wa Mathaai supermarket na iria irakorirwo igibunjwo muthenya wa ira iria kurari na maandamano kana mirurungano ya saba na iria irakorirwo igitiga Hathara kana iratigire ahuri biacara magikorwo magitara Hathara ya mamilioni ma mbeca na thina muthuri umwe haha na uria uragire guku duka ici imwe ikikorwo cigibunjwo na kwenda kubaitwo wa mbeu tutarĩrie na marĩtwa maku na wĩmĩtari wa gũkũ na ũrĩa kũrathiĩra. Weli urakorirwo ukiona amwe ya arĩa tarĩngĩ hihi marakoragwo magĩbunja nduka ici mathaa macio ma hwaĩ-inĩ. Mathaa ma mũthenya nĩ maũndũ marĩkũ marathiaga na mbere mathaa ma mũthenya mũthari na wana hizo ni nini vitabu? Ni manguo. Na hii kulingana nawe Wamemaliza suitcase? Kuna ndo marakorirwo makĩgũra wa TV ziliisha. Na mwĩrori twĩna mũthuri ũngĩ ũkĩrĩ haha ũguo onake nĩ kwenda agĩkorwo agĩtũtarĩria marĩtwa make na atwĩre hihi we hihi ũrĩa areyoneire mũthenya wa ira ũrĩa maũndũ maragĩkanaga. Karibu sana kwa
waktu lagi aku mau kemana untuk tiap hari kalau aku mau kemana dia aja kemana itu dia rumah dia kan tinggal nama ini kalau itu kalau itu orang itu makari itu kalau pernah itu dia tuh jamu lagi wah dia cuma mau itu orang yang mau mati dia tuh masih na mata kwa wina bayan da na ta mai ko ba da ba ai to na mu ya ko na ta da to da na da mu no da ta ko ya mu ta ko ta ko ma da ko kana ma ko da da na ko mu ma da ma ba da ba pura ke to kare na da ke na da kare to da ne da ke to ya da ba da kulingana na inyuĩ tondũ ndĩraigua mwarĩ na mũkũngathĩ andũ a marakorirwo magĩkĩta ngathĩ na wanangi nĩ andũ moĩkaine nĩ andũ momĩte kũringana na inyuĩ mũrona andũ aya ta mangĩkorwo matũmĩtwo kana nĩ andũ a gwĩthondekera gĩcagi gũka gũkorwo matuĩka wanangi mundu na mundu wanamuona hantu andũ othe marĩa tũkarathikanagia nao nĩ andũ ona cura ciũkona cura nĩ ũrona kaĩ mĩrũrũngano ĩno ya mũthenya wa ira ĩrĩa ĩracukĩte wanangi na mĩrũrũngano ya ĩkoretwo ĩ ya kĩgũgitũria mbeũ njĩthĩ kana jenzi makoretwo mararũrũngana nĩgetha magĩkorwo makĩona na tondũ tũrona arĩa mareka ciĩko ici ti atĩ nĩ andũ akũrũ no mbeũ njĩthĩ nĩ andũ anini na baba witũ akorwo akiuga arona tarĩ mũtugo marakorwo magĩkwo niĩ ngĩenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ acio mareka mĩtugo ĩyo ĩrĩa rĩu nĩ ndĩra gũtũũria mũndũ ũcio ũroka haha akona mũndũ atwarĩra mwana wake ũguo mũndũ ũcio nĩ baba mũndũ ũcio angĩageria kũrĩa nĩkĩ gĩgũtũma age nĩgetha mwana wake akũre ũguo nĩ kuonania harĩ na andũ maigana ũna mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na andũ aingĩ arĩa marakorirwo makĩra bũrũri maabitha borithi na marakorwo makiuga ndirakĩmenya hihi we woni waku wĩgiĩ borithi gũkorwo makĩratha mũndũ ona angĩkorwo nĩakorwo akĩiya kana agĩthũkangia kĩndũ kũmũratha na gũkua hihi ndiramenya woni waku wĩgiĩ
Bora. Wow, papa itu dia tu macam dia dah kuih dah. Beul jadi ayam marang korban. Gada matari nanda. Bila mau nak kuat nak. Kalau kita jauh mula, aduh ini nak kuih sama orang. Hathara dia masuk ke dunia dia marang kuih sama sama rumah. Jadi adua ay kemarin ni macam mana wajib ay jual mana kita jadi si haji awal mungkin mana jadi semua terpakai kalau mungkin ada mana nama baru yang baru kita mana baru kita lagi menurut asalnya mau ayah kerja kudu ini tadi ada barang kurma yang orang dia lagi sudah Hathara ini dia sudah barang tidak perlu apa cara nah macam juga ada barang kurma yang naga karena bagi dua ganduka isi kamu lah mata supermarket na area ni zero actually nanti kan itu mau ini tadi bagi juga ayah tijenzi karena beu dia ada kurma juga dan lihat mau minta kudu kiri tuh nama kira dura kalau nak kisah ni dura jadi nak menjadi ni kau tidak pernah korok itu menjadi nak kudu dia matura masih kan ni kuliah kurang kuliah hani kan Hathara sih kan ni di luar biasa kurani na kau isi dari ni hori terkabe karena hori terkabe nanti saya nak pernah korok di hora kabe kudu kau ini tahu kuliah kurani na warna gitu wah itu sih kan ni kita punya dari yang berangat ni kan Nini yo? Wala wa kwanza walipatanga screens na nini na fridge. Masha wanapata food na suitcase. Yawa shwari. Hizo ni nini vitabu? Ni manguo. Wamemaliza suitcase? Wa TV ziliisha.